Ikuũ, kwĩhĩrĩria kwa mũrimũ, ũhũthĩri wa mbeca makĩria, arwaru magĩetha motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩ imwe ya mĩtangĩko ĩrĩa arwaru mageragĩra rĩrĩa mĩhang'o ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ yatharara. Mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ nĩguo arigitani maugire ciĩgana nĩ ciĩgana na magĩtiganĩria motungata thibitarĩ-inĩ, na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩnyamarĩko ya arwaru. O mũthenya andũ makĩria ma milioni nĩ mathiaga mathibitarĩ, na rĩrĩa tũtarĩ kũu acio nĩ andũ ta milioni ĩmwe maromĩra, ti ũndũ tũkenagia. Ona gũtuĩka arigitani aya matetagĩra ihoto ciao, arwaru nĩo monaga ruo amu namba nene ndikoragwo na ũhoti wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kumana na ũkunderu wa mbeca. Wega kũmenya atĩ mahinda marĩa mũndũ oire mĩhĩtwa na akiuga nĩ arĩtungatagĩra mũingĩ, constitution itũ nĩ yugĩte wega mũno mũrwaru ena right ya gũthondekwo arĩ mbeca na atarĩ, koguo nĩ wega magaikara makĩroraga maũndũ macio, na thirikari nĩ wega ona ĩgatĩaga andũ acio tondũ nĩ marutaga mawĩra maritũ mũno. Na mĩeri mũgwanja thutha ũcio, for the governors who are liars. We must leave the hospital for the executive who are liars. We must leave the hospital for the ministers who are liars. Arigitani aya o rĩngĩ nĩ marathĩgĩrĩirie gũcokereria mĩgomo na mĩrũrũngano, kuona irĩkanĩro ciothe iria maiguithanĩirie na thirikari itirahingĩtio na arigitani marekũaga nĩ wara makungirio. The only thing talking from today moving forward is money. Money talks, right? Money talks, no? Ũndũ ũngĩ ũrarakĩte arigitani aya nĩ atĩ ona thengia wa arigitani arutwo gũkaya maheo mweke wa gũtungatĩra arwaru thibitarĩ-inĩ nĩguo maheo marũa ma kuonania nĩ matirihĩte mathomo no mehokerwo arwaru thibitarĩ-inĩ. Ũndũ ũyũ ũtuĩkĩte maithori kũrĩ arigitani aya amu ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu mĩhĩtũku matirĩ mamũkĩra mĩcara ĩrĩa marutĩire wĩra. To our CS of Health, since you are placed there by the President, that was 4 months down the line, you have never addressed the issue of interns. You have never even talked about them. Is it that you don't know what is going on in the country or you just don't care? We have friends who are able to talk to the president. Sometimes he doesn't listen, but if he listens, I want him to understand that when people are complaining about something, it's not because they are anti-government. It's because they are anti-bad governance. Kũringana na arigitani aya matũmirwo gũtungatĩra arwaru kona itiganĩte cia bũrũri kũraya na mĩciĩ yao na kumana na wagi wa mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra, aingĩ ao makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria na gũkinyĩria rĩu arigitani atatũ nĩ makuĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũtungata. Saa hizi tunaambiwa kuna pesa ya interns, lakini kuna mabilioni ya mpox. Wewe umeona mtu ana mpox hapa Kenya? Nyinyi madaktari mko kwa hospitali, mmeona mpox mahali? Sijaona. Kama kuna pesa ya monkeypox, pia kuna pesa ya intern pox. We have no business for taking their teas and samosas. We have no business taking their waters. We have no business entertaining their lives anymore. Maya mothe makĩhanĩka mũingĩ nĩguo ũmagĩra na kuona matirĩ na mũgambo wa gũtuithania ndũgamano rĩrĩa yehanda, mehokaga matua ma thirikari. Okorwo county government nĩ remetwo nĩ kũrũgama na ndagĩtarĩ citũ, tũngĩhoya thibitarĩ ĩcokio national government. At least nĩguo ndagĩtarĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa araruta wĩra onake akamenyaga nĩ covered na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makorwo makĩrorwo ta arutani ta thigari tondũ onao no wĩra makoragwo makĩruta na nĩ wĩra mathomeire na nĩo matũraga na mĩtũrĩre itũ. Wagwetererwo nĩ kana kũrĩ hĩndĩ ndũgamano ĩgathira gatagatĩ ga thirikari na arigitani na kana megũthiĩ na mbere na gũthima na hinya rĩrĩa nao arwaru thibitarĩ-inĩ maranyamarĩka. All Kenyans, call your MCS, call your MPs, call your governors, call the president and tell that he has to take care of you. Kwaga gũthikanĩrĩria, kwaga gũkinyanĩrio kwa ũiguano wa CBA ya mwaka wa 2017 nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria arigitani aya kũiga mĩro na arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩo mageragĩra ruo. Kĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.
Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Odibet Pepea na Mbuzi is here. Wekelea cash bet on these select crush games. Upepe na Mbuzi ya Christmas. Odibet, bet extraordinary. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Twamwendithĩria thigũkũ njega ihũrĩtwo nĩ irathimo na wega wa Ngai, na Ngai wamo amũrathime. Merry Christmas and a Happy New Year. Twamwendithĩria thigũkũ njega, twamwendithĩria thigũkũ njega, twamwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ. Uyu ni mutamburuko wa mohoro. Na thutha wa gutungata ta mwikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana matĩna-inĩ merĩ, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru anyitĩrĩire bũrũri ũrĩ makinya-inĩ marĩa magĩrĩire harĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũra. Nĩngĩte gĩikaro nake na nĩatarĩirie ĩmwe ya mĩhĩnga harĩ gũtherema gwa thirikari cia kaunti, na mĩto yake ya kĩũteti itĩna rĩake ta gavana rĩgĩũka gũkinya mũthia mwaka-inĩ wa 2027. Nĩ ngatho muno makiria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthie na mbere gũtũcagũra. Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa mwanya na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mubi Waiguru uria ũtũnyitĩte ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ, ũtongoria wa bũrũri harĩa ũkinyĩte, na muno makiria mĩto yake hihi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thengiũ muno makiria gavana Anne Mubi Waiguru nĩ gũtũnyita ũgeni. Kirinyaga kwerwo atĩa? Thengiũ muno Mubi, nĩ gĩikaro gĩkĩ Kirinyaga tutire na uru turauga wĩra warie. Thengiũ muno makiria nĩ gũtũnyita ũgeni o rĩngĩ. Nĩ twambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ thirikari cia matũra. Nĩ turamenya nĩ ukoretwo uri mwikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana matĩna merĩ, na ningĩ ũririkane nĩ mĩaka 11 kuma rĩrĩa thirikari ici ciambĩrĩirie. Kũringana nawe rĩ, tũkinyĩte ha na nĩ tũratacukia makinya marĩa magĩrĩire harĩ gũkinyanĩria muoroto ũrĩa warĩho wa thirikari cia matũra? Nĩ tuge harĩa tũrĩ tiho twambĩrĩirie, na ũhoro wa thirikari cia county nĩ tũrathiĩ o tũgĩkũraga o kahora na gũthiĩ na mbere kũheana service ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩrora mwena wa Mount Kenya ũrĩa kwarĩ tutarĩ na devolution, na rĩu nĩ tuthiĩte makinya maingĩ mũno mbere. Warora county ya Kirinyaga kwĩna development cikoretwo kuo itiarĩ kuo. Warora ona county rĩngĩ onokorwo nĩ Murang'a kana Nyeri kana Kiambu nĩ ũkuona nĩ tuthiĩte na mbere. Koguo no tuge tutire harĩa tweciragia tugakorwo mĩaka 10, no tũrathiĩ na mbere gũkinyĩra mwerekeo ũrĩa twendaga rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa devolution. Hĩndĩ ĩyo ũrakoretwo ũgĩtungata ta mũikarĩri gĩtĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩgweta makoretwo makĩremithia kana gũcokia na thutha muoroto wa thirikari cia matũra?
Uhoro wa mbere na nĩwĩiguĩte mũno uhoro tukiarĩrĩria mũno makĩria nĩ uhoro wa mbeca. Mbeca igakorwo ti njiganu uria kwagĩrĩire, mbeca iria county zirauga irendekana nĩguo tuhote kũruta wĩra uria kwagĩrĩire, mbeca icio gakorwo itirakinyanĩra, na ningĩ warora mwena wa mbeca ona iria turaheo itiũkaga uria kwagĩrĩire. Koguo challenge mũno ya mbere nĩ uhoro wa mbeca gukorwo ti njiganu uria kwagĩrĩire, na ningĩ igoka ona icio itaiganĩte tukona nĩ iracererwo. Nĩ wega nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Neyo nĩ ĩmwe ya sector ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna, arigitani gũkorwo makĩgoma, wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ, mathĩna matiganĩte thĩinĩ wa county. Kũringana nawe thĩna weha, na hihi kwĩna amwe makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, motungata maya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokio moko-inĩ ma thirikari nene. Woni waku nĩ ũrĩkũ? No gukorwo kwina challenges cia human resource, yani kuga madagitari, uhoro wa matransfer kuma thibitari ino kana guthie thibitari ingi kana maundu ma promotion. No mau matigikorwo gitumi gya kuga ati tucokie function ino kwi thirikari nene. Na ni undu katiba iri okuona yugite health ni devolved, nginya riria katiba igacenjia no mwaka tukorwo tugicaria njira ya gukorwo na healthcare iria iraruta wira wega county government ine ni undu uguo niguo constitution yugite. Nitucoke hau hegie uhoro wigie ugai wa mbeca kuri county, na ica ikuhi ni urakorirwo ukiona ngucanio iria iratindikiririe kamiti ya mwanya kuma kuri bunge ya Senate na bunge ya bururi gukorwo makingirira na maraiguithania ciringi bilioni 387 handu ha iria ciendekithitio thiini wa watho ciringi bilioni 400. Hihi thirikari nene na thirikari cia county ibatie gwika atia nigetha thigithigi ici ikinye mwisho, tondu tirita rĩa mbere thina uyu gukorwo ho? Kihonia kuringana nawe ni kiriku nigetha motungata matikahotome thiini wa thirikari cia county? Gwiciria thina uria tukoretwo naguo muno makiria, wa mbere ni gukorwo na departments cio ndirauga imwe cia national government gukorwo matirenda kurekia functions cia county government. Nundu okorwo ni mareketie functions icio ciothe cia county government, matigikorwo na ngucanio yo ya kuga mbeca ici ikorwo ni iratigwo national government. Kiu ni gitumi kia mbere. Gitumi kingi ni gukorwo ati twina andu amwe matara korwo makinyita muno mbeca cia county iheanagwo ni undu wa ki matirarora makona ni service delivery iraheanwo kwi mwananchi. Ni undu ungiona mbeca icio iria twendaga cia 400 billion ona ne ko reduce to reduce it. Ni undu county government marora service delivery ya healthcare, marora service delivery ya agriculture na mai, marora wira uria wothe tuhetwo ni constitution na katiba. Ni twendaga corona mbeca makiria ya bilioni 425. Na warora tugithie tugikorwo na negotiation tugikinya 400. Kwoguo ni kwaga understanding iyo ya kumenya ati mbeca ici irathie kwi muingi na ni muingi urarutirwo wira. Ingikuhe example imwe twatwarire igoti-ini ni uhoro wa bara. Bara iria cia rural roads ciagirwo gukorwo ikirutwo rutirwo wira ni county government, no ukona national parliament ni marenda mbeca icio cikare na county ne CDF, under CDF kana members of parliament. Tukakorwo riu kwina ngucanio yo, no tugikorwo ni tugukorwo tuki respect constitution uria kwagirire na kurugama na katiba uria yugite functions iria cia county heo counties na mbeca iria ciagirire kuruta wira ucio iheo counties. Ni tugutiga ngucanio tukoretwo nayo. Ni wega ni wakorwo ukigweta uhoro wigie waki wa barabara, na ngwiciria ni mwambiririo wa kiumia giki kagumo Kirinyaga kwina muingi urarurunganire ni undu wa president kuruguria waki wa barabara iyo, na mwene kandarathi ndari akinyaniria na barabara iyo yaruguririo mweri wa 9 September. Thina ni uri kuhoka ni tabarira ta icio tondu iyo ni county yaku?
Nĩ kaunti yakwa no bara ĩyo ti bara ya county, nĩ bara ya national government. Na kũringana tũgĩtuĩria nĩ tũkwĩrwo kwĩna challenge ya tuge nĩ mbeca, contractor akauga ndahetwo mbeca ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩo aremetwo gwĩka atĩa gũcoka ground. Na tũrahopu nĩ ũndũ nĩ tũrona Kenya Revenue Authority nĩ rathiĩ na mbere kũngania mbeca, nĩ magũkorwo na priority ya kũruta mbeca ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo contractor ũcio na arĩa angĩ arĩa matigĩte wĩra macoke wĩra-inĩ na bara icio ciako. Na ngũhopu na changes iria mũnene ekĩte rĩu nĩ ũndũ wa ko improve service delivery at national level nĩ gũteithia na nĩ tukuona contractors acio magĩcoka wĩra-inĩ. Reke tũhutĩrĩrie hanini, rĩrĩ nĩ itĩna rĩa kũrĩa mũthia wĩta gavana wa Kirinyaga, na hena marĩa ũkinyanĩirie hihi, hena tabarĩra ya wezesha Kirinyaga, hena ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na mangĩ hihi. No wega ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV marĩa ũngĩrahĩra, na hihi kana hena makinya ũngĩenda ũrĩa ũgũkorwo akĩoerera akorwo akĩrũmĩrĩra. Na gĩtũmi gĩa kũria kĩũria gĩkĩ nĩ tuonaga gavana auma kana ehera, mũtongoria ehera, tabarĩra iria ambĩrĩria igatiganĩrio. Hena gacira ũngĩenda arũmĩrĩre ũgĩtambũrũkagia marĩa ũkinyanĩirie? Ũrĩa ingiuga nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte Kirinyaga nĩ tũkoretwo na blueprint ĩrĩa ĩkoretwo tuge nĩ plan. Twambĩrĩirie mwaka wa 2017-2018 na tũkĩandĩka mũbango wa mĩaka 15 na nĩyo tũkoretwo tũgĩrũmĩrĩra. Na niĩ ona rĩrĩa ndokire nĩ ndakorire gavana ũrĩa ũngĩ kwĩ mawĩra ambĩrĩirie akĩremererwo kana agĩtiga menuthu. Ndiatiganĩirie na mawĩra mau, tuge ta health center iria ciakwamĩte. Nĩ ndĩkĩtie health center 20 na imwe ngaka njerũ na iria ingĩ ngarĩkĩrĩria kũrĩa gwatigarĩte. Na ngũhopu arĩa magũka twarĩkia nao nĩ magũthiĩ na mbere kũheana service ũrĩa kwagĩrĩire. Warora mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, Kirinyaga ĩtiarĩ na thibitarĩ ya level 5 na nĩ twakire thibitarĩ ya level 5. Tũkĩruta thibitarĩ itũ ya Kĩrũgũya kuma level 4 yarĩ thibitarĩ ngũrũ mũno, tũgĩaka ĩngĩ njerũ ultra modern ĩna ngoroba 5, tũkĩmĩkĩra equipments nginya cia ICU na HDU, CT scan, renal machines, na o mũthenya outpatient ĩkoragwo ĩkĩrora andũ makĩria ya 600 na inpatient ũkona twĩna andũ makĩria ya 400. Na ndĩrahopu ũrĩa agoka agũthiĩ akĩ-expandaga na tigũcokia Kirinyaga na thutha. Warora mwena wa ũrĩmi, arĩmi a Kirinyaga kũrĩa tũmarutĩte nĩ kũnene. Twathire tũkĩ-identify value chains citũ nĩ ũndũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ arĩmi. Kwĩna kahũa, kwĩna mũcere, kwĩna macani, kwĩna ũrĩmi wa nyanya, kwĩna avocado, na tugakorwo nĩ tũrarora ũrĩa tũngĩteithia arĩmi na extension officers, na nĩ makoretwo makĩongerera production yao. Na nĩ ũkũigua andũ a Kirinyaga makiuga wĩra nĩ ũrarĩa nĩ ũndũ ona mbeca iria marakorwo makĩnyita rĩu nĩ nyingĩ gũkĩra iria manyitaga tene. Ona warora nationally, warora kahũa gaitũ nĩko gakoragwo na mbeca nyingĩ gũkĩra nginya kaunti iria ingĩ. Warora mwena wa mũcere, mwena wa Mwea, twakoragwo na one season ya kũrĩma mũcere. Rĩu twĩna season 2 na tũrathiĩ kuongerera season ingĩ ya 3. Mbeca iria arĩmi a mũcere marakorwo makĩona mwaka mũgima nĩ makĩria ma bilioni 20, over 20 billion shillings irathiũrũrũka Mwea na mwena ũcio nĩ ũndũ wa gũkũria mũcere na increase productivity. Kwoguo warora wĩra ũrĩa tũrutĩte, nĩ tũrutĩte wĩra Kirinyaga na tũrahopu andũ a Kirinyaga mũtongoria ũrĩa magathura 2027 na nĩ akorwo mũtongoria wĩna kĩoneki na mũndũ ũngĩhota gũtwara wĩra ũcio mbere kũringana na plans iria tũkoretwo nacio. Na ndĩkĩrĩrie njuge rĩu ona tũtirĩ mwena wa siasa. Warora Kirinyaga no iguĩte andũ makiuga gavana wa igũrũ nĩ akirĩte mũno nĩ ũndũ ndĩ wĩra-inĩ na andũ a Kirinyaga mathurire ndĩmarutĩre wĩra. Na tũtingĩkorwo atĩ o mwaka
twi siasa-ini no kahinda ga siasa nĩ gakinya andũ a Kĩrĩnyaga nĩ magathura atongoria arĩa marenda no rĩu nginya mwaka ũcio wa 2027 turauga turutire mũingĩ wĩra na tuthie na mbere kurehera andũ aitũ development ũrĩa kwagĩrĩire. No ngĩkiraga governor no wega kuigua mawoni maku megie ũrĩa ũteti ũregariũra wita mũtumia mũtongoria rĩ nĩ wĩiganĩire na mogarũrũku marĩa marekwo hoka nĩ gũkuruhania atumia. Reke njuge ta atumia na nĩ twambĩrĩirie ithuĩ ta Council of Governors kĩndũ gĩtagwo G7 nĩ ũndũ nĩ twendaga kuona kana no tũthiĩ na mbere kuongerera atongoria atumia nĩ ũndũ ona ũngĩtuona tũrĩ mũgwanja warora nĩ mũgwanja na governors othe nĩ 47 kwoguo na tũtikinyĩtie 30%. Na ningĩ warora nginya bunge atumia arĩa marathurwo ti aingĩ mũno nĩ ta hakuhĩ 30 out of tuge 290. Kwoguo nĩ turenda kuona ithuĩ ta atumia arĩa tũthurĩtwo na atongoria ũrĩa tũngĩteithia mũingĩ kuonania example atumia no marute wĩra na marute wĩra makĩria nginya mathurwo na tũrahopu rĩu tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ wa Kenya to Mount Kenya mũingĩ wa Kenya nĩ ũkuona that atumia nĩ mabataire kũheo itĩ na nĩ makũhota kũrutĩra mũingĩ wĩra mangĩheo chance ĩyo ya kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mawoni maku nĩ marĩkũ megie mogarũrũku marĩa marakorirwo magĩkwo thĩinĩ wa ndudu ya minister? Mawoni makwa nĩ njuge president no mwaka akorwo na gĩtũmi nĩ athikĩrĩirie mũingĩ wa Kenya akaigua kuria kwina gathina karia karatuma thirikari yake itikahote gukinyia wira uria kwagiriire na nara onire ni wega gucenjia ministers amwe na tikuga ni unique kwe president na ithuĩ twe county government ta governors nitucenjagia ministers aitu ungiona wira ndurathi uria kwagiriire na kwina kundu ungi improve no cenjanagia weka reshuffle niguo wira ukinyanire uria kwagiriire. Kwoguo president nĩ mwaka akorwo nĩ athikĩrĩirie mũingĩ wa Kenya akaigua kuria kwina thina na akona ongerere atongoria arĩa arona mangĩteithia thirikari yake gukinyaniria promises iria aheanire rĩrĩa athuragwo ta president. Tukirĩkĩrĩria rĩ itĩna rĩa kũrĩra Kenya mũthia 2027 ndiramenya kana hena gĩturwa kĩnenanene ũrarongoreria hĩndĩ ĩyo meciria-inĩ maku? Nituge ni tene muno nĩo hĩndĩ tũrarĩkia mwaka wa 2024 tuna mĩaka ĩngĩ 3 ya kũrutĩra andũ wĩra. Niĩ focus yakwa ta gavana wa Kĩrĩnyaga rĩu nĩ kũruta wĩra harĩa thurĩtwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga kũrĩkia wĩra ũrĩa nyambĩrĩirie kũrĩkia andũ makiugaga wĩra nĩ warĩtie Kĩrĩnyaga na tũgĩkinya mwaka wa 2026-2027 rĩu nĩ tugakorwo tukimenya ũrĩa kũhuana na nĩ tukamenya njĩra ĩrĩa tugakorwo no ningĩ ũrĩa ingiuga nĩ ngakorwo ndĩrutĩire gũthiĩ na mbere kũrutĩra Kenyans na mũingĩ wa Kenya wa Mount Kenya wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ niĩ wĩra wakwa nĩ wa mũingĩ wa public service. Kwoguo tikuga atĩ twarĩkia wĩra wa governor nĩ kuma tugakorwo tukiuma tũgũkorwo kuo na kahinda gakinya nĩ tukamwĩra kũrĩa tũrathiĩ. Thengio mũno makĩria ndiramenya hihi ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ a Kenya mambura-inĩ maya ma Christmas makoretwo marĩ mahinda maritũ mũno makĩria kĩmbeca. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga na Kenya? Reke njuge kwĩ aikari a Kĩrĩnyaga na aikari a Kenya nĩ tũcokie ngatho mũno nĩ Ngai gũtũkinyĩria December na mwaka gũthira nĩ ũndũ nĩ wendo wake na tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ haha. Tumere nĩtũramahoera Christmas njega na mwaka mweru mwega na turahoya mwaka wa 2025 nĩ gũkorwo mwaka mwega gũkĩra ũyũ ũkĩrĩte wa 2024 na challenges iria tukoretwo nacio 2024 nĩ gũkorwo ithirĩte na tukorwo na hope nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na ithuĩ ta Kenyans gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ tũwake na tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na atongoria na andũ arĩa angĩ tutware bũrũri witũ na mbere. Merry Christmas na mwaka mwega mweru wa 2025.
nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tumana gĩikaro kĩa mwanya na gavana wa kaunti ya Kirinyaga twarunga ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na mangĩ maingĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku o rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Annie Mubi Shege. Odibets Pepe na Mbuzi is here.